Nganda cia mwanya mwiroreri witu wa kwa Mombis TV gakunyita ogeni na ngagwa ni ngatho muno ni uthiaga na mbere na guturumirira we ukoragwo subscribete ni tugaga ni ngatho muno na muthenya wa umuthi tukiri na the one and only Mary wa heseh ndungu ndauga njaranirie nake ni tondu ari na igongona na oho hari na ka live gakorwo githii na mbere ndenda atwire what was wrong. Mary karibu sana. Thank you. Amba magaithia nitamugeithia eroreri Mombis TV ni njui muri okuo na mwina thayo ni mukoretwo muri arata akwa hakuhio muno na nikio twaugire na Mombis TV tuikaraga tukimenyithagia maria marakunuka maria maroneka maria mahithanitie na kou nigetha muikarage mukimenyaga bururi uria urakura. Yes. Kukoretwo hana atemeri ni ndina thayo muingi muno wega wa Kristo ni unjigaine. Igongona no urahariria igongona ndiriona rio na ni ndireta andu a wendi mwega nyamu yakwa ni kuthii na mbere na launching iria launching tucokeria Ngai ngatho ni maundu maria mothe Ngai ithe witu arakorirwo atuhotanĩire bara iria ciothe irokite na ihuhukanio ciothe mwathani aroka aratwehereria koguo undu uria ingiuga na undu uria ingihoya ni ati muke inyuothe ni ndimwitite na ngatho nyingi muno mungigoka ni ngacokeria Ngai ithe witu ngatho na mukihaririria guka ri Ngai ithe witu aromurathima na mwike maundu mega. Na ndiramaririkan aria tigia wiki imwe iti wiki imwe na tiratigaria wiki imwe tondu riu ni ria wiki ino ingi ni ria kiumia giki kingi koguo ni thiku turatara nigetha tukinye igongona tondu ni ria Sunday ino ingi riu tungimera ni wiki imwe tunguga ni ta wiki o wengi no ni mweri 28 mweri uyu na rigakorwo ritongoretio ni Bishop JJ hamwe na kanitha wa Priesthood kuria Kahawa headquarter no tugakorwo guku Blue Spring Hotel na ngwicira nikio Mary ndagukora guku Blue Springs nikio nyuma guku tondu ni ngwenda kumenya kana maundu ma bana kana ni magiriire na menye ati nyumba iria turathie ihana ati ni guthondeketwo tumaundu ta tuguo thank you muno riu ri Mary ni ona itakinyite haha nguonete we live okay ngwenda he maundu makoretwo makihituka muno guku social media tukona mundu gwitwo Karangu wa Muraya ni akoretwo akihurwo muno na ni wega reke inde mwiri andu aitu ona mukihuraga mundu ririkanaga ikawega kamwe mundu ekite mutakumurumia ati bare or area ne muna mutirenda kwamba kumenya uhoro wa mahari ori ne ndona uri andu mangikorwo maigiriirie uhoro wa Karangu na njira nene na hindi ria ngwaritie haria kiambiriria ngumerite ndirenda kwaria ndeto ciigie Karangu no ndikuheanite ni ndeto iriku ndiraria koguo ukiingira live ukuingagira ni undu wa Karangu wa Muraya ni ngumerite ndiraingira no matikumenyete kana ndirenda kuga wega kana ndirenda kuga uru no ndona andu ni maingira na njira nene muno nigetha mathikiririe ndeto ciigie mundu gwitwo Karangu no ona maingirite oguo ni ukuona andu ingi ni maracerekera matirenda kumenya na tondu mundu utari warumwo ndari undu woi no mundu uri warumwo onaga kamukwa agethithimukwo riu ngwenda kumwira atiriri angikinya we Karangu ndari agukinyira hihi ni mathina maria hihi makoragirira andu we nduri wateithio ni Karangu tondu hihi no gukorwo tari na mathina ni ngwenda wega ati mumenyage ati Karangu ni mundu mwamure ni Ngai na maundu maingi maria tuonaga Karangu agika ni managerio ni andu ingi na makaremwo na tugakora hindi ciothe turakaira Karangu nigetha atuteithiririe so undu uria ingienda kuga na kwira andu ni atiriri mwana ene ni atiga kuhurwo muno reke tuone muoyo ekuhonoketie reke tuone kawege gwikite koguo tukimuhuraga tondu no gukorwo mwinothu na Karangu na njira eno kana eri ingi undu ucio mutigakiwoerere atari bara tukitindike mundu uyu na njira nene okay Mary waingira live na ni kuringana na uria ndaigua live ini we ukwaragiriria mundu gwitwo Karangu na ni ukumutetagira na njira nene before tuingirite ndeto cia mundu gwitwo Lea niki kiratu mutetere Karangu
nä ndä ramåtetera tondå nä kå rä na maå ndå thuthurätie na ngona atä kwä na mbara ithondeketwo kwä hä ndä ndarä tie na harä a kä ambä rä ria-inä ngauga nä ndarä hä two nä getha thå kä rie karangå rä twa koguo rä rä a ndä raiguire kä å ndå kä rä a kä rathiä na ndä rona mitandao å rä a karangå ararumwo ndacoka ndä raigua karangå akinya handå arauga niä ona ndikahothithä ria må ndå rä ngä ona wä ra å cio nä ndaå tiga ndä raigua tha ndaririkana andå aingä arä a marabatara karangå mamå hå ragä ra karangå akamera ibuku rĩakwa nĩ rĩihũru maũndũ maingĩ mũno ndona andũ acio matiganĩrio ũguo na mĩoyo yao ĩkũrĩra ũguo koguo ndĩrageria gũkinyĩra ũma wa maũndũ maya ndĩrakora o arĩa mathondekete kĩũndũ gĩa kũhũra karangũ noyo mbara ĩrĩa ĩthondeketwo rĩu ĩgakorwo ĩna gĩkundi kĩnene tiga kĩrĩa kĩrarĩ ho nĩ gĩkundi kĩnene gĩa gũkĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo karangũ na rĩu rĩ ũkwaragia nginya ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Lea na wakorwo ũkiuga nĩ ũmwe warĩa makĩrĩ gũbanga ũrĩa karangũ gũgĩthira na hau gabere rĩ nĩ tũronete Lea makĩrĩ haro-inĩ mũno na mũndũ gwĩtwo karangũ nĩ ũndũ wa Wairimũ hihi we nĩkĩ kĩratũma atĩ ndũrakĩona rĩngĩ mwena wa Lea tondũ nĩtuona nginya aingĩra live-inĩ yaku nĩkĩ gũgũthiaga na mbere Riu ona tiga kũingĩra live-inĩ yakwa na ithe ndagĩũka we mwenyewe kwĩrehe nĩgetha agĩthikĩrĩrio ũhoro ũcio wega we hau ngwenda kuga atĩrĩrĩ to Lea tondũ ndauga nĩ ũhoro wa andũ igana atano arĩa mathondekeire mũndũ gwĩtwo karangũ njama na thĩinĩ wa andũ acio atano mathondekeire mũndũ gwĩtwo karangũ njama rĩ aya ndinakorwo ndamba ndamatheria no nĩ ndamba ndagweta mũndũ gwĩtwo Lea tondũ Lea nĩ aronekete makĩrũa na mũndũ gwĩtwo karangũ rĩu rĩ na Lea rĩrĩa akĩigua rĩtwa rĩake nĩ rĩagwetwo agĩteng'era na ihenya mũno nĩgetha ende kũigua nĩ ndeto ciake irĩkũ cingĩkorwo cigĩkĩario koguo we uma gũkũ Bruce Springs nake Lea akuona live nake koguo nĩ kuonania onake uma gũkũ Bruce Springs ndingĩmenya kũrĩ uma tondũ kuma ndaingĩra na ndambĩrĩria kwaria nĩ ndanina ndagĩka ta 30 ũguo ngĩaragia o hakuhĩ ithaa ona nĩ ta ithaa rĩmwe o ngĩaria ndĩ raibu-inĩ na ithaa rĩkiuga rĩthire ndakĩona Lea aingĩra ngwĩciria nĩ atagwo nĩ andũ nenda no ũkorwo hihi ndakiuma kũraihu nĩgetha oke na niĩ ona rĩrĩa oka rĩ niĩ ndinagũagũa kwaria ndeto icio tondũ ndeto icio rĩ ndĩna ma yacio ũrĩa ndĩraheana ngĩaria no tũtikũingĩra maũndũ-inĩ macio mũno tondũ rĩu macio rĩ tũtingĩmaingĩria gũkũ Mobis TV reke makorwo nĩ maũndũ makwa na Lea na karangũ tũmarũĩre mitandao-inĩ yakwa tũranĩrie ciũria tũtigoke kũmarehe kwĩ inyuĩ bloggers tũtuĩke atĩ nĩ gũthũkia tũngĩthũkia maũndũ marĩa tũrageria gũthondeka tondũ kwĩna ciũria mwĩroreri angĩona haha aigue mĩrĩaria na ndarahota kũnginyĩra njũrie no rĩu niĩ rĩ ndĩ gũkũ ũrĩ mũndũ ũkũnjũria kĩũria ndũĩ nĩ ngũmũcokeria no tũkĩnina ndeto icio rĩ Mary safe niĩ ndĩ sawa niĩ thaa ici niĩ hatirĩ maũndũ mamakagia gũkua na gũtũra ndũĩ nĩ kwa Ngai gũkua na gũtũra nĩ kwa Ngai na gũtikĩrĩ hĩndĩ Ngai angĩkĩhokera andũ mũtũrĩre wakwa atĩ makĩnine aca gũtingĩthiĩ ũguo na rĩu niĩ ingĩona thĩna wothe rĩ nĩo mangĩkĩũrio kĩũria tondũ rĩu rĩ no mage gũkĩũrio tondũ ona rĩrĩa magĩũka rĩ ndinona hatirĩ kĩũria mahota kũnjũria na kĩmwe na nĩ ngũcokeria mũndũ gwĩtwo Pastor Salome ngatho tondũ nĩ ahota kũiganania maũndũ macio na magĩrĩra ũrĩa magĩrĩire na niĩ ona nĩ ndona ona gũtirĩ atĩ haro yagĩthiĩ na mbere hauma hahoreri kuma gũtinarwo no hihi mũkĩrĩ ũrĩa megũkĩte rĩ nĩ kũngĩagĩa mbara no rĩu kũringana na ũrĩa Pastor Salome enda kũingĩrĩra ũhoro ũcio rĩ ndona ũndũ ũcio nĩ waigwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Anita Alex ũrĩa wakorirwo magĩteithia mena karangũ kamwana gegwĩtwo Maina nĩ oka nĩgetha thikĩrĩrio nake no rĩu niĩ rĩrĩa ndamona tondũ mokania marĩ othe rĩ niĩ ndeciria moka kũhũra no rĩu rĩ nĩ ngwenda gũtheria ndeto ici njugi atĩrĩrĩ atĩ Anita Alex ndauma mbara-inĩ onake egũkaga gũthikĩrĩria ũhoro ũrĩkũ na gũtirĩ mũndũ uma mbara-inĩ othe mekwendaga gũka mathikĩrĩrie ndeto icio ngĩaria ndĩ hau Mary na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ
nĩ wauga harĩa andũ mabangĩte gũkorwo na wanandĩkwo gũkorwo ũkĩhũra karangu na harĩa andũ atano manyitanĩte gũkorwo makĩenda gũthũkĩria karangu rĩtwa hihi nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo rĩngĩ ũkĩra karangu nĩa kana nĩ ũgũkorwo ũkĩthereria andũ tondũ ndona andũ live-inĩ yaku magĩkwĩra twĩre nĩa? Okay, nĩ ngũthiĩ na mbere na kwaria, ndigũtigithĩria kwaria tondũ no nginya ndĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa nyambĩrĩirie. Ndingĩtiga tondũ ndingĩguoyohio nĩ maũndũ tondũ niĩ nyendaga gũkinyĩra ma na ngatiga ma ĩyo nĩ yagĩa na ũhoro wa kuoneka. Koguo niĩ ndigũtiga kũdefend karangu, ngũmũrũĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico. Na rĩu nĩguo ũhoro wa mate nĩ ngũrũĩrĩra karangu nginya ndagĩka ya mũico. Gũtiramakania niĩ karangu na tũtiarĩtie nake no andũ no mecirie atĩ nĩ karangu hihi ũhete wĩra. Aca niĩ karangu niĩ tũtiarĩtie nake, hatirĩ handũ tuonanĩte na mũndũ ũgwĩtwo karangu. No niĩ nĩ ndĩraiguithĩka atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio na angĩkorwo ndakiuma mwega harĩ we rĩ, he kawega gwĩkĩte na kawega kau rĩ, mũndũ ũcio rĩ nĩ aheo gĩtĩo kũringana na kawega karĩa tũkuonete mũndũ ũcio nĩ eka. Rĩu ningĩ njĩre karangu agĩe na hinya ahote gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa ekaga ndagatigithĩrie. Na rĩu rĩ hena kĩũria kĩngĩ ngwendaga gũkũria. Interview-inĩ wengĩ rĩ ugĩte Mary nĩ ahonoka nĩ atiga drama cia gũkũ online, ndũgũkĩoneka hito wacokereria? Okay, niĩ rĩ kĩrĩa ndaugire atĩ nĩ ndatiga drama cia online, ndaugire ndirĩrumanaga, gũtirĩ mũndũ ndaruma. Na maũndũ macio ngwaragia ta ũrĩa mũndũ angĩtetera mũndũ. Koguo ti drama nyuma nacio, no nĩ kwaria ngwaragia tondũ hĩndĩ ĩno itekũhonokete kwĩna maũndũ maingĩ mũno ngwĩkaga, nĩguo ngwĩkĩra mĩbuto, nĩguo ngũrutaga iremba, nĩguo ngũinaga nyĩmbo cia ndaci, na maũndũ macio mothe timo ngwĩkaga. Ngũingĩrĩte tondũ naguo ũhoro ũrĩa ũkwarĩtio through mĩtandaoni. Koguo nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũkorwo ũkĩingĩra kũrũĩrĩra mũndũ? Yes. Na kuma thaa icio karangu nĩ akwarĩirie, nĩ akũhũrĩire thimũ? Ndahũrĩire, ndũĩ ona ndakĩũĩ kana nĩ ngũmũtetagĩra. No ngahihia gũkĩigua ũhoro na kũu thutha-inĩ aigue Mary uma mĩtandaoni nĩ egũgũtetagĩra maũndũ ta macio. No rĩu ũhoro wa ma nĩ atĩ ndahũrĩire tondũ ona hatikĩrĩ handũ tũkwarĩtie nake atĩ nĩ ngũmũtetera, na rĩu okorwo nĩ akĩigua rĩ no age kũnjetha tondũ hatikĩrĩ niĩ mũno tũtikoragwo cocio na karangu. No nĩ ndĩkĩmwĩtĩte igongona-inĩ rĩakwa o ũrĩa mũndũ angĩgĩta mũrata, no hatirĩ handũ atĩ ndĩkĩmwĩrĩte ahũragwo ngamũtetera. Na kĩrĩa gĩatũmire nũgame nĩ kũmũtetera rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndonire atĩ andũ nĩ marĩhanaga nĩgetha karangu athũkĩrio rĩtwa, na ndarĩ ũmwe niĩ ndarĩhĩtwo thũkĩrie karangu rĩtwa. Na ũtherie nĩwe MC wa igongona? Na nĩwe MC wa igongona, mena mũndũ ũgwĩtwo Mũbia Power. Nĩ erĩ? Ona bana nĩ yekĩrwo. Haya, nĩ tũgũkorwo tũkĩonia mwĩroreri witũ tukiuma harĩa bana ya igongona rĩa Mary nĩ yekĩrwo, na no nyende Mary gũkũ Bruce Springs horo nĩ nyingĩ, ta merethere. Okay, ngakorwo ndĩ horo ĩho ĩkoragwo haha rungu haha thĩ nĩho ngakorwo ndĩ. Wĩ gũkũ mũkawa-inĩ rĩ kwĩ horo, no nĩ gũgakorwo kũigĩtwo andũ gũkũ arĩa magakorwo makĩonanĩrĩria magakorwo makĩdirect andũ. Koguo woka haha okorwo ũkĩte kwa Mary tondũ kwĩna magongona ta matatũ gũkũ hĩndĩ ĩyo mũthenya o ũcio. Koguo woka haha we ũrie kũrĩa Mary arĩ, okorwo ũkĩte kwa niaba ya Mary na nĩ tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ wa Kambera, nĩ tũgakorwo na Joyce wa mama na andũ aingĩ mũno arata akwa magagĩũka. Tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Paul Kuria Bishop. Yes, na tugakorwo na Bishop JJ na niwe presiding presiding no gakorwo agĩtongoria igongona. Na heseh ndungu nĩ agoka, mũndũ ũgwĩtwo Elizabeth Nyambere, nĩ tugakorwo na mũndũ ta Gĩkarati. Yes. Na rĩu rĩ Mary no nyende warĩrie karangu tondũ nĩ ndonete akiuga nĩ mũnogu. Okay, karangu ingĩkwĩra ndũkanoge nĩ gwĩka wega na mũndũ ndaumĩraga mũgũnda atagethete. Koguo reka na ũguo ũrona ũkĩhũrwo mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio nĩ ihĩ mahiga, he ũndũ ũrĩa Ngai arenda gũgũthondekera, he kĩrĩa Ngai arenda gũgũtua. Koguo ndũgatiganĩrie wĩra ũrĩa Ngai Ithe witũ akwamũrĩire na ũrĩa akũhete, tondũ wĩra wothe twanaruta no tũkarĩhwo na tũheo muoyo. Koguo thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega, nake Ngai Ithe witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega.
Na rĩu mĩrĩ kĩũria kĩa mũico twanona nĩ ũrĩ wahũra karangu mũthenya ũmwe kũrĩ rita mwahĩtanĩtie na mũkahĩtania mũno koguo nĩ kuonania mĩrĩ nĩ eriraga okay maundu maria riu twiragwo atiriri riganirwo ni maundu maria mahituku kando na gukorwo ate ni kwaingirite bara ya kwana mundu gwitwo ithe wa muraya ti gukiuga ate ndagikite wega na kuria na ti kuiganu mundu muthukiria mundu ritwa ni ndaragia maeria ndinayo no ti kuiganu mundu uyu athukirio ritwa na njira iria itagirire na ndirari uguo tondu ndari murihe thukirie yes no ti hindi yo riu ndaragia riu thutha-ini thutha uyu niguo goka kurihwo hindi ino rathiaga live TikTok na hihi no utwire asa ndikumwira tondu riu uhoro ucio ni wathirire na ni muhituku reke twambe tuigue maya wona ndaria ndeto ici cia karangu ri ni ngugwita nigetha riu thererio andu aingi muno ingienda makinyirwo ni uhoro uyu na hihi ndrona ringi miri waria ri kote yani wendo gukorwo hatikaini riu nie ndingimaka nona nginya ni ndakorwo hau nie no aigua ta ndagwa nie ndingimaka bora maundu maria ndiraria ndina maya maundu mariku macio no radio ria muhonoku nditigirite itakirumite mundu ni ndenda turugamire no igongona ni turoga kurugoria igongona muke na muke na njirani haya gitanire igongona ni ndamwitira igongona rigakorwo guku Blue Spring na ni riria ngakorwo ngira uchi my foundation na andu ni maranjuragia niki twekaga hindi wengi twari na igongona twakuagwo ni mbarathi okay hindi yo ri gutiageire na mithingi miega tondu ndakuirwo ni mbarathi mutu kihana ta wahogoya ningi waguteng'eria turenda guthondeka muthingi mwega wa mundu muhonoku hindi yo ndiari muhonoku kimuthingi kiega kia mundu muhonoku na ni tondu ni mwendete mundu muhonoku mugagiuka mamunyitirire ciana cia Ngai na ni ngakena ni atigia thiku mugwanja tu tuke tunyitirire miri na rucio ni ria mundu gwitwo ni thiku 6 na rucio ni ria mundu gwitwo matha wa karata gakwa ni karata gakwa na mugoka aratothe a mundu gwitwo mathamau muke tunyitirire mathamau ndari atira igongona ria mundu ona rimwe na ngikora gukuona kwina magongona 10 gutiri handu ataingiragia kuguru mundu gwitwo mathamau ni wega tumuonie wendo hindi no aratubatara tondu mundu ni kiga kiorio ngi ukaitunyitirire mwana ucio ni agatwika uteithio witu muthenya o umwe na ni atukite uteithio tondu ni atuineire nyimbo nyingi igunite maroho maitu koguo rucio miri ugakorwo guku rucio ngakorwo ndi guku ni na ni ngaria yes ni ugaperform perform na njoke njarie ni tugakiona na rucio na ni ndakena muno miri ni kuririkanaga kuria YouTube yakwa marihite ndungu na he rwimbo rweru ngurekereria we urarekereria ri rwimbo ona ni nyinite ngururekereria o ndagika o yothe ngururekereria nigetha Sunday ukaingira naruo ni ruo ngaingira naruo rwi haha ni mundu we ni uri wa rekodi nyimbo tuthia studio ugakora ni weka ati ugakora ni waina no rwimbo ruria waina ri ungirwo cokera ndungihota kurucokera no ni rwaku yes kwenda go tumahutirie hau hani kana ni uge turathi kuru twakora ruti reke tugia mainira gakora sikido Congratulations. Thank you. Ne video.
ino ni audio koguo twetereire mwetereire video na ni ukumiruta before igogona ni gukorwo ndimirutite ni ugatutumira link nigetha tukorwo tugishia no before igogona ngwicire mbere no tugwethana ringi igogona rikiroko gwiti nigetha ugagikorwo ukitheria maundu mothe uria ndu magikorwo magikiingira tondu ni ni hagakorwo na ashers niguo ni magakorwo kuo sawa na ngwicire tukurekiria hau mbere kana hena asa ni ona ni ndaigua riu uhoro ucio uthirire hau na ni ndatheria maundu maria ngwendaga gutheria ni undu wa ha metha-ini ino tukieherere acio angi moke maikarire guona uhoro ucio tukinyie hau na no tugukorwo tukiaria na kuria mitandao-ini ya miri wa heseh ndungu no gukorwo ngiheana maundu macio ma karangu nditigite no gukorwo ngithie na mbere namo Ngai wa moya murathime na mwike wega ni ndimwendete aratakwa tiga ni inyue ndingire haha tiga ni inyue muhoyagira tiga ni inyue munyitagira Ngai witu aro murathima mungigoka igongona-ini ria miri wa heseh ndungu muke munyitire kioneki giki giakwa ni ngakena muno na njuge Ngai wa moya murathime aria mekuraihu matangihota guka munginjikiria kanyamu namba ni 0722854429 0722854429 iyo niyo namba yakwa ungihurira ungindumira kindu nigikunginya ni miri wa njiko Ngai wa moya ro murathima na ni ndakena muno miri ndure wanjagira mathaa maku miri ingigwetha ngwire miri weha ujiraga ndihana ni njokagia ngatho muno na njugaga I don't take it for granted ni nguhete gitio muno na Ngai akurathimage ndukana huke miri wa heseh ndungu ature na igongona tugakinya tene muno heseh ndungu ni agoka aria moragia heseh ndungu athire ko ni agakorwo akihuthuria igongona riu tondu andu ni gatha ici ndina guarantee ni agoka atakuja ni hindi ngitutia kina guarantee tha ici ndina guarantee ati ni agoka tondu arenda mundu ahonoke riu ndu ni onete ni horerete na miri ndai na maundu mai tukamukira igongona please na to share miri ni njue arata aku ni megushare poster na ndamutheitha ona inyu eroreria itu tokorwo ni wendete miri twikagira video mukauga love you girl love you mama koguo ndiramutheitha mukinyire na namba yake agikorwo we outside tondu ni nyonaga andu a South Arabia makiwa ni makwendete muno no mukinyire na namba yake before igongona rikinyite na ngakwira guku ni kwa Mombis TV na ningacokia ngatho muno ni twirораgira warikie kuona video citu make sure ni subscribe na oho ni uratutigira comment na ni waigua miri ni ana drop rwimbo wiki ino YouTube ni kuria kwa miri heseh ndungu official thank you muno. Karibu.